Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya thuna cia ngogoyo tũramĩambĩrĩria kaũntĩ ya Nairobi, tũtuĩkanie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Naikuru, itũra rĩoĩkaine ta Thubukia. Itũra rĩrĩ nĩ mũkĩũĩ riumĩte aini aingĩ mũno, nĩ mũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Demathew, aumĩte o gũkũ, arĩ na mũgũnda gũkũ mwena wa Mbogo-inĩ. Nĩ mũkũririkana bamĩrĩ ĩno ya Salim, maumĩte gũkũ mwena wa Thubukia, Wasubu mũtikariganĩrwo onake aumĩte gũkũ mwena wa Thubukia. Na nĩkĩo twakinya gũkũ mwena wa Thubukia, tũtinoka nĩ ũndũ wa ciothe ndakũgwetera, twoka nĩ ũndũ wa mũini twendete mũno ũĩkaine ta Karanja David. Tathiĩte mũno rĩ, Kenengere mũruna wakwa akorwo agĩtũtarĩria gathabarĩ gaitũ gakũhanaga atĩa na nginya gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ngũnyite ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mwakorwo mũkĩigua twĩ mwena wa Subukia na tũkĩte gũkũ courtesy of Karanja David na Maono Lands Limited tondũ nĩmetĩkĩrĩte gũkorwo makĩenda gũtuga mũndũ ũgwĩtwo Karanja David na mburoti ĩngĩ. Na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na director kana CEO wa Maono Lands Limited nĩguo atũhe gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩrutĩra kũmatuga o rĩngĩ atakũmatunyũkithia mburoti ĩrĩa akoretwo akĩmahe kũrĩa mwena wa Thubiri. Karibu sana. Ĩ nĩ mũkũririkana tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Thubiri mũkauga kũu nĩ gĩthaka-inĩ. Reke tuone gũkũ ũguo kana nĩ gĩthaka-inĩ kana ti gĩthaka-inĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩkĩra ũira kũrĩa Karanja David akĩheo mburoti ũrĩa kũhana. Niĩ ngĩmũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Ĩĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ harĩa warũma. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na nĩ niĩ CEO wa Maona Lands Limited. Na nĩ niĩ ngwĩraga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa Wandua kana Kate Infinite makoretwo magĩthiĩ na mbere rwa Karanja David. Na twakĩona nĩ wega tũkĩhinge mwaka wega na tũhinge mwaka tũtheranĩire na nĩgetha maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ wega tũtuĩke a kũmathondeka. Karibuni sana. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua, watwĩra gĩtũmi kĩnene gĩa gũka gũkũ nĩ ũndũ wa Karanja David. Nĩkĩĩ gĩatũma twage gũthiĩ kũrĩa mwena wa Rũbiri twoka gũkũ? Gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo nĩ ndĩrakoragwo ngĩiguithĩka no wega ona kũu Thobiri no tũrĩthiĩ tondũ hena mũgũnda twahete Karanja David kũu na no wake tondũ ona title ngwĩciria thaa ici no ĩkorwo ĩ nyumu ya mũgũnda ũcio. No ndona nĩ wega nĩgetha mũthuri ũyũ tũmũtuge makĩria nĩ wega tũmuongerere mũgũnda ũngĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ tũtanathiĩ na kũu tondũ kũrĩa nĩ gũkoretwo na rũgano rũingĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ithuĩ ta kambuni tũhe Karanja David mũgũnda nĩgetha we ateithĩke. Tũtiamũheaga tu nĩgetha tuoneke Na hĩndĩ ĩyo twakoretwo tũkĩmũhe mũgũnda kũu tondũ nokuo twarĩ nakuo na kũrĩa Malindi, na mũndũ akĩheana akĩrĩe nakĩo, na rĩu tondũ Ngai nĩ atũtheremirie na kĩrathimo gitũ kĩnene mũno gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũheana na gũ support andũ, koguo tũkĩona nĩ wega tondũ wa gũthiĩ na mbere tũgĩtheremaga, na rĩu Ngai tondũ nĩ atuongereire mĩgũnda ĩngĩ, no twende mũthuri ũyũ agacĩre makĩria, na nĩkĩo ithuĩ twatua itua kũmuongerera mũgũnda ũngĩ. Ti kũmũcenjanĩria, nĩ kũmuongerera mũgũnda ũngĩ, na nĩgetha mũthuri ũyũ matukũ maya make ma thutha makorwo marĩ mega, na akorwo agĩikara wega. Tondũ kũrĩa nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno, na mĩario mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩtakĩrĩ ya gwaka, no ithuĩ tondũ nĩ tũrĩ na bata kuona gũtigĩrĩra Karanja David nĩ agacĩra, nĩkĩo tũreciririe makĩria beyond mũgũnda ũcio nĩkĩ kĩngĩ tũngĩmwĩkĩra nĩgetha biũ onake aigue kweri nĩ kũmũteithia twamũteithagia. Tondũ kwĩna andũ maugaga twaheana mũgũnda ũrĩa tũgathĩrĩrie, kwĩna angĩ maugaga kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩikara, no tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire tondũ twaheanaga mũgũnda ũcio tondũ nokuo twarĩ na mũgũnda ũcio. Hena andũ aingĩ makoretwo mena mawoni tofauti na maũndũ maingĩ, no rĩu nĩ tũrenda kũmatheria nĩgetha mũndũ wothe na mwĩroreri witũ atuĩke wa gũgĩkena. Nĩguo Thubiri rĩ, mwaka wa 2021 nĩ wokire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũgĩakana mũno mũno mũno. Nĩguo. No ũtarĩrie nĩkĩĩ gĩakoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Ĩĩ, kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa twaheire Karanja David mũgũnda ũcio, Nĩ makorirwo me kũrĩa na gũkĩanjia gũgĩakwo ũhoro ũrĩa warũgamĩrĩrwo nĩ Eva Maina. Na kwanjia gũgĩakwo ndimenyaga ũrĩa gwathire nyũmba ĩrĩa ĩgĩtuĩka nĩ yakĩmomorwo na magĩthiĩ kũrĩa na andũ a mohoro na gũgĩthario na material icio ndikĩũĩ njĩragwo ciakĩendirio oro kũu gũkuhĩ na kũu. Rĩu ũhoro ũrĩa nĩ wathũkirie wĩra wakwa mũno na ũgĩtuĩka wa kũni affect tondũ andũ meciririe rĩngĩ mũgũnda ndwarĩ wakwa kana rĩngĩ ndĩmaheire kwene nĩkĩo nyũmba ĩrĩa ĩthario. No ũhoro ũrĩa ũkĩrorwo wĩ wothe nĩ wakuĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ kwĩna andũ macangĩte mbeca, kwĩna andũ merutĩire, no nyũmba ĩrĩa ndĩatuĩkire ya kũrĩka. Koguo macũngĩrĩro ma ũhoro nĩ nyũmba yatharirio na ĩgĩtuĩka nĩ yathario nĩgetha rĩngĩ ona arĩa magĩcangĩte matikorie ciũria. No thĩna ũrĩa mũnene wacokire ũgĩtigĩrwo kambuni tondũ andũ arĩa nao magũrĩte kũu makĩona ta gũtarĩ kũndũ kwega. Gũkoretwo gwĩ kũndũ kwega, andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩire kuo, koguo angĩ makĩanjia gwĩtia mbeca. Koguo hau nĩho nda affect ĩirwo mũno tondũ nĩ kwarehirwo news-inĩ na gũkĩrehwo nginya ngĩũria ĩ kaĩ ndagĩteithagia njoke ngĩgĩe thĩna niĩ mwene. Koguo ũhoro ũcio nĩguo wakĩhanaga na nĩguo gwagĩthiaga na tondũ kĩrĩa gĩtũmi kĩa ngorwo ngĩkinyĩra ũhoro ũyũ tondũ intention ĩrĩa ndarĩ nayo ndĩakinyanĩire, mũbango ũrĩa ndarĩ naguo wa gũtũma Karanja agacĩre ndwakinyanĩire, na nĩ kũgĩte maũndũ maingĩ na thogothogo na njikanĩrio cia mĩario no nĩ gũthũkia ikoretwo igĩthũkia makĩria, na nĩkĩo rĩu tũkire mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũgĩthira nĩgetha ũhoro ũyũ tũtigĩrĩre tũtikawaria hĩndĩ ĩngĩ, maũndũ maya nĩ magacĩra nake Karanja nĩ akĩgĩa kĩhurũko na nĩ akĩgĩa handũ angĩta hake. Nĩguo. Ngũcokia thutha rĩrĩa wakorirwo ũgĩtuga bamĩrĩ ĩno na mburoti ĩyo ya kũrĩa Thũbiri, muoroto waku warĩ ũrĩkũ? Niĩ warĩ nĩgetha agĩe handũ tondũ rĩrĩa ndonire video yake e kũrĩa ndiũĩ kana nĩkuo Mzee wa Nyama kana gwetagwo atĩa ĩĩ rĩu ndona thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ ndonire kĩrĩa kĩra arabatara mũno nĩ ambe agacĩre na mũndũ agacagĩra nĩ kũgĩa mburoti. Kĩrĩa gĩtũmaga twendie mburoti nĩgetha mũndũ agacĩre na mũndũ aikare wega. Na kĩrĩa gĩatũmaga tũmũhe twamũheaga nĩgetha akorwo agĩikara wega na agĩe na handũ hake. Yes. We wĩ ta Kĩnyua rĩrĩa waiguire nyũmba ya Karanja nĩ yamomorwo na nĩ wahothete mbeca we already ndauga nĩ warutĩte mbeca we waiguire atĩa? Niĩ ndaiguire ũru mũno na ti ũndũ ndagĩtanyaga, ti ũndũ ndatanyaga atĩ nyone mburoti ĩyo nĩ yathario rĩngĩ, nĩ ũndũ wanjĩkĩrire kĩeha mũno, no ndingĩahotire gũkinyĩra ũhoro ũcio mũno tondũ niĩ wa mbere no nginya ingĩambire kũgitĩra kambuni yakwa. Ũngĩrora ta video iria ũkugaga nĩ wonire ngĩaria njakanĩte, nĩ gũkorwo mĩario yanjirie kuma ũrĩa gũtarĩ. Koguo ũgatuĩka ta rĩu ngĩrora mĩario ĩrĩa rĩu ndĩraria nyitĩte title, ngaria namba cia title cia mũgũnda, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo na nganja ahakikishe amenye mũgũnda nĩ wa Maono Lands Limited. Yes. Rĩrĩa waiguire kũrĩa nĩ kwamomoka, nĩ wageririe gũbuatĩrĩra ũmenye kwamomokire nĩkĩ? Ũhoro ũcio nĩ wekĩkire narua mũno tondũ nĩ ta haha tũrĩ nyũmba ĩyo yamomokete atĩa, nĩwona ta ĩno rĩu ĩna mahiga merĩ matatũ magũu. Ti ũndũ ndeciragia nĩ ũgũthiĩ ũguo atĩ nginya nyũmba ĩthario yothe. Rĩu koguo ti ũhoro atĩ ona ndoete atĩ na ũritũ ũguo, nĩ ndonaga no kaũndũ gekũbatara repair, no rĩu ti niĩ ndakĩrĩ na mahinya macio ma ũhoro wa gũgĩaka. Ndeto ici cia nyũmba kũmomoka rĩ, kana kũmomorwo rĩ, we wacioneire kũ? Niĩ ndoneire news-inĩ, no nĩ ndahũrĩirwo nĩ Eva Maina akĩnjĩra nĩ megũthiĩ kũu andĩki a mohoro. Rĩu ndonire news hwainĩ, ndonire news hwainĩ cia Inooro na Kameme. Rĩu hau nĩho ndoneire ũhoro ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcera gũkũ mwena wa Naikuru. Nĩguo. Na woka kũhe Karanja mburoti ĩigana atĩa? Ndoka kũmũhe plot ya 50 by 100 ĩrĩa ndĩmĩrutĩire nginya title na nĩgetha ndigĩrĩre nĩ akena kana kĩrathimo kĩrĩa twendaga kwamũkĩra ta maono twamũkĩre. Na mburoti ĩno ĩrawothi mbeca cigana? Ĩno twendagia 350 no rĩu tũrarĩ na Christmas offer ya 300,000. Yes. Ĩ ya kũrĩa ya Thũbiri nayo? Ya kũrĩa Thũbiri hĩndĩ ĩyo twendagia 150 rĩu tũrendia 200. Yeah. Na kũrĩa nenda-inĩ nĩ tuonire andũ makiuga Thubiri nĩ gĩthaka mũno. Ũngĩmahakikicĩra atĩa gũkũ nakuo ti gĩthaka? Ĩĩ, rĩu ndirĩ ũndũ ingĩmera tondũ andũ nĩ makiugaga ũrĩa magũkĩenda. Kũndũ guothe nĩ time kũheagwo. Ona rĩrĩa twagũraga mũgũnda ũyũ gũkũ gũtiarĩ gwake ũũ. Ĩĩ, ũngĩthiĩ ũrore ta rĩu mũgũnda ũcio nyitanĩte kũu kũrerwo nĩ gĩthaka. Mũgũnda ũcio nyitanĩte na ũcio twahete Karanja David, mũgũnda ũcio wĩ wothe rĩu nĩ ũrahandwo avocado, ciĩtagwo hash? Ĩĩ ngwĩciria nĩ mwacionire. Na hĩndĩ ĩyo twamũheaga gũtiarĩ. Ĩĩ ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ guothe nĩ kũrĩme, na kũu ta rĩu kũragethirwo mbembe nyingĩ mũno, nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũheana irio nyingĩ cia bũrũri. Ĩĩ ũngĩrora hau mũgũnda-inĩ ũcio kwĩna thitima ĩkĩrĩte igathiĩ, cithiĩte kwa mũhecimiwa wĩtagwo Ngahũ. gwake mũciĩ. Koguo ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ o ũguo, no rĩu nĩ gũthiĩ athiĩte na mbere kũrĩ ũrĩa kwarĩ. Koguo nĩ gũthiĩte gũgĩkũraga. Tondũ the problem ĩrĩa yũkaga, gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ gĩthaka, the problem nĩ growth. Ya handũ, gũkũra kwa handũ kuoyaga mwerekera ũrĩkũ? Gũkũ kĩrĩa kĩratũma wone kũihũrĩte andũ, tondũ andũ a gũkũ aingĩ nĩ makire. Wathiĩ kũrĩa nao andũ aingĩ nĩ kũrĩma marĩmaga. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkũra kwa handũ kũringanaga na andũ moya mwerekera ũrĩkũ. Ta rĩu haha tũrĩ ũyũ nĩ mũndũ twendeirie mburoti ĩno. Gũkũ nĩ Nakuru Prime Gardens. Ũyũ nĩ mũndũ twendeirie mburoti ĩno. Koguo angĩoire mwerekera nake wa kũrĩma haha age gwaka, kũndũ gũkũ gũtingĩrĩ handũ hangĩrĩ nyũmba. Andũ aya mangĩaugire maikare kũrĩa kambĩ-inĩ mokage kũrĩma ona hatingĩarĩ nyũmba. Nyũmba ĩrĩa gũtirĩ handũ hanjagio nĩ nyũmba nyingĩ. To ũkona nyũmba ĩrĩa ya Karanja ĩngĩarĩkire, na nĩ ngũhoya o tondũ nĩ njũĩ Karanja nĩ ekũgĩa mbia, ona kũrĩa tokorwo no tũrĩaka, ĩĩ no tũrĩaka, gũkorwo nĩkuo gũkanjia kuonia tondũ ona mũndũ nĩ okaga, ta rĩu gũkũ korwo mũndũ ti gwake nyũmba ĩno, mũndũ angĩũka one hĩ gũkũ nĩ gũgũikara kũngĩgakũra. Kũrĩa kwa neighbour ti gwake, mũndũ angĩũka one nĩ no kũndũ guothe kwanjagio nĩ mũndũ ũmwe. Tondũ kĩrĩa njĩraga andũ mahakikice nĩ mburoti ĩrĩa maragũra kana nĩ genuine kana ndĩna thĩna. Tondũ mburoti yothe yakorwo ĩ genuine na ĩkorwo ndĩrĩ na mathĩna, mburoti ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatiga gũthira value. Na kũndũ guothe no mũndũ wanjagia. Toguo kũu ona tũgĩthiĩ rĩngĩ mwaka ũngĩ, ũgũthiĩ ũkore kũihũrĩte nyũmba ũrigwo gũkũ nokuo twokĩte gwĩ gĩthaka, tondũ kũndũ guothe kũhanaga o ũguo. Ona gũkũ tiga nĩ harĩa gwĩ kũrĩme, kũngĩrĩ o gĩthaka. Ũngĩrora mũkĩra ũrĩa na mĩrĩma ĩrĩa, gwĩ kũndũ kwĩna gĩthaka. Mũndũ angĩthiĩ kũu ekuga no no gĩthaka. Koguo mwerekero, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga njuge ti gĩthaka na ngauga onakuo no gũthiĩ na mbere, tondũ ũngĩrora oro hau meters ona itarakinya 100, hena cukuru ya mĩrango. Ĩĩ na nĩ kũndũ kũu nĩ gũthomagĩra ciana oro mũthenya. Ĩĩ kũndũ kũu nĩ menjete nginya maĩ, kwĩna indo ciothe. Andũ acio monire nĩ wega gũkorwo nginya na cukuru hau. Monire nĩ wega gũkorwo na cukuru tondũ nĩ kũndũ kũrĩkũra. Na ciana iria ithomagĩra kũu, manyina na maithe marĩ o kũu, aciari marĩ o kũu. Koguo o kũndũ kũ depend aga nĩ mwerekera ũrĩkũ kuoya. Ũngĩrora rĩu kũu kũu Thobiri, kũu twahete Mr Karanja, kũndũ kũu nĩ kũrĩma andũ moete mwerekera wa kũrĩma mũno handũ-inĩ ha gwaka. Na nĩkĩo ndakwĩra just next na mũgũnda ũcio, he mũthuri mũthuri ũcio ndĩrakwĩra ahandĩte haci ndĩrathiĩ nginya ndĩramaka. Ndĩrarigwo ĩ kaĩ gũkũ kũngiuma matunda mahana ũũ, tondũ moire mwerekera wa wa kũrĩma. Ĩĩ. Ndaigua wagweta mĩgũnda genuine. Ndarĩ kana ndĩrakuonete na association ya mĩgũnda. Nĩguo. Ta geria gũtarĩria mwĩroreri. Ĩĩ kĩrĩa gĩatũmire nĩ niĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders. Na kĩrĩa gĩatũmire twanjie association ĩyo tondũ nĩ tũĩ kambuni iria genuine. Koguo tũkĩona nĩgetha andũ matige gũtunyagwo mbia, andũ matigage gũteaga mbia makĩgũra mĩgũnda. Tũkorwo twĩna tũkorwo twĩna gĩkundi kana association ĩrĩa mũndũ arĩambaga kũrora kana mũndũ nĩ ũmwe wa association ĩyo, nĩgetha akĩgũra mũgũnda agakorwo akĩrora mũndũ kana nĩ member wa association ĩyo, nĩgetha kũngĩgĩa, ta rĩu mbere gũtirarĩ na wabici, mũndũ angĩtunywo mũgũnda oke atunywo nĩ maono, ndangĩthiĩ kũndũ kũrora kana mũndũ ũcio Angĩteithia atĩa kana angĩteithĩka atĩa? Koguo mũndũ na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matunywo marathiaga media-inĩ, mũndũ agathiĩ akamemerekia, no ona amemerekia ndegũteithĩka. Rĩu gwitũ woka okorwo hena kambuni ĩtaragũtwara wega, nĩ tũkũhota kuoera kambuni ĩyo ikinya na tũgũteithĩrĩrie, koguo harĩa hena thĩna ũhote gũkorwo ũkĩrorwo. Number two, nĩ gĩkundi kĩrokire gĩa kũmenya atĩ wagũra mũgũnda waku kũrĩ one of the companies iria ciĩ thĩinĩ wa association, nyingĩ nĩ tũcithũrimĩte tũkamenya nĩ genuine, koguo matingĩgũtunya, tondũ andũ arĩa matarĩ genuine tũtirama register. Koguo ũngĩrora kambuni ta iria cianaiya andũ Kenya citirĩ thĩinĩ wa association ĩyo. Koguo ũgakorwo mũndũ ũyũ ũragũra mũgũnda, because we came to discover atĩ ũhoro wa mũgũnda kana ũhoro wa kũigithia is a nĩ kĩndũ nĩ kĩndũ basic needs, ũrĩa ũkoragwo nĩ ũrabatara irio, nĩ ũrabatara nguo, ona handũ ha gũikara, it is a basic need. Koguo ndũngĩikara ũtarĩ mburoti kana ũtarĩ na gwaku, na nĩgetha ũhote kũgĩa basic need ĩno wĩna thayũ, nĩ wega kũmenya harĩa ũragũra mũgũnda it is a genuine company na nĩ handũ ũtangĩte mbia ciaku. Yes. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra mũtira register kambuni iria cianatunya andũ, na nĩ tuonaga nĩ ciũkaga rĩngĩ cigacoka na marĩtwa merũ. Nĩ ũthuthuria ũrĩkũ mũrakorwo mũgĩka mũkorwo assured atĩ tio macoka na marĩtwa mangĩ? Tũgĩka mũndũ wothe registration ya kambuni yake, nĩ tũkoragwo tũkĩoya nyamũ ya registration. Thĩinĩ wa registration ya companies he nyamũ ĩtagwo CR12. CR12 nĩho hakoragwo na rĩtwa rĩa mwene kambuni nũ. Ĩĩ, koguo ũngĩkorwo watunyire mũndũ na rĩtwa rĩna, ũgĩũka ũgĩcenjia, no rĩtwa rĩaku no rĩrĩa, marĩtwa marĩa mothe nĩ tũmekĩrĩte blacklist ya kuga ona CR12 yoka ĩkorwo ĩna rĩtwa rĩa mũndũ ũcio watunyĩte, ndũcingĩmĩ register. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ kambuni tũngĩ register ĩtambĩte kũrehe documents ciayo, twambe tũmenye mwene nũ, tondũ ona acenjia kambuni mwene no ũrĩa, ona acenjia rĩtwa mwene no ũrĩa. Koguo nĩgetha ndagatunyie andũ ona register rĩngĩ, twambaga kũrora mũndũ ũcio mwene nũ. Koguo akorwo anakorwo na ga scandal, akorwo anakorwo ena andũ magate mbia kana andũ magakaya, mũndũ ũcio tũtingĩmũ register. Yes. Ĩ kambuni ng'eni ĩngĩenda kũmũjoini, ya mangĩmũjoini atĩa? Twĩna wabici harĩa Ruiru Spar Mall, na twĩna namba cia thimũ na nĩcio 0742 23 23 23, kana website itũ nĩ www.relatorsolutions.org. Koguo mũndũ arathiĩ kũu ũkamba ũgetia application, ũkauga niĩ nĩ ndĩrenda kũ register, niĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa kambuni, niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka our member. Koguo ũgatũrehera documents kana ũgatũma through that website, tũkona wabici yarora, tondũ twĩna secretariat, wabici yarora, tũgakorwo tũtirĩ na thĩna, tũgakorwo no tũkũ register. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũgeni, ũngĩkorwo nĩ kambuni njerũ ũranjirie, ndũrĩ wakorwo ina scam kana ina scandal, we wĩ genuine to be registered. Yes. Mawega ma kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ta marĩkũ ũguo? Ho he kambuni. Well, one of the advantage nĩ ũkwendia ũtagwĩka advertisement, tondũ mũndũ enda mũgũnda ambia kũrore one wĩ our member, nĩ ũkwendia, tondũ mũndũ ũcio nĩ aramenya ũngĩona association nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkũ register, we wĩ mũndũ genuine. Number two, you are secured. Ta rĩu ihinda rĩhĩtũku he hĩndĩ andũ magomire makiuga andũ a kambuni na nĩ manyitanĩte na kambuni iria ciamatunyire kĩ. Ithuĩ nĩ twahotire gũtheria andũ acio, tũkiuga aya ti a kambuni ya mũtunyire, nĩ wĩra mahetwo. Rĩu andũ acio magĩthera na magĩcokereria wĩra. Koguo that is one of the advantage. Number three, nĩ wega kũnyitanĩra na andũ, tondũ wakorwo ũrĩ wiki wĩna ũndũ ũrehitha naguo. Koguo ũngĩkorwo we wĩ ũmwe witũ na ndũrĩ ũndũ ũrehitha naguo, you are genuine, nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũngĩhokwo nĩ andũ. Koguo we nĩwe ũbuildaga brand yaku na ũka build trust, because real estate is all about trust. Yes. Your take kũrĩ andũ aya mabuataga public figures makĩenda kũgũra mũgũnda, ũgakora tuge public figure ndekĩte any due diligence kũmenya kana mũgũnda ũcio nĩ halisi, ũngĩmera atĩa? Ndingĩmera onao tũkĩenda kũmateithia mambe makarora kambuni iria marekĩra brand ambassador kana marekĩra publicity, mambe marore kana nĩ our members. Koguo mamba marora mona nĩ our members, then they can go forward. Ũndũ ũngĩ, angĩkorwo ndũgwĩka due diligence kana ndũrĩ na bata wa kũrora mũndũ ũcio kana nĩ our member, koguo we ona ũkĩblame hatirĩ na thĩna, tondũ we nĩ wetĩkĩrire kũingĩra hau na nĩ wetĩkĩrire kwaga kũrorera andũ acio makũbuataga, tondũ no ũcenjie maũndũ marĩa mangĩ no ndũngĩcenjia rĩtwa. Koguo wetĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩthũke tondũ nĩ wenderia kambuni ĩtarĩ njega, you will suffer the consequences. Yes. Na vision ya Maono nĩ ĩrĩkũ? Vision ya Maono wa mbere nĩ kũ ithuĩ tugaga Maono ti is not just a company. Ithuĩ tuokire kũhingia cioneki cia andũ, na nĩkĩo tugaga Maono Lands Limited, purpose with a destiny. Twokire gũkinyanĩria cioneki cia andũ. Andũ arĩa mena cioneki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga makinyanĩre, na makinyanagĩra through kũmenderia plot genuine, through kũmateithia magũra megũthiĩ na mbere atĩa, megũteithĩka atĩa. That is our calling, na nĩ tũrenda tũkinye handũ gũtirĩ handũ kaunti tũtarĩkoragwo na mĩgũnda. Koguo mũndũ wothe, tondũ ta rĩu nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ akĩnjũria, "Ĩ, mũtirĩ na mũgũnda Mwea, mũtirĩ na mũgũnda Embu, mũtirĩ na mũgũnda kũna, mũtirĩ na mũgũnda?" Nĩ tũiguaga ũru mũno, no but nĩ twĩtĩkagĩra ithuĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gradual growth, gũkũra kahora kahora, gũkũra kahora kahora. So because of that gradual growth, nĩ ĩtũmĩte tũkorwo tũgĩthiĩ kahora na maũndũ maingĩ, nĩgetha tũkahota ona gwĩka deliver na maũndũ maingĩ as we continue growing, tondũ ũhoro ũcio nĩguo wa bata mũno, tondũ tũrenda tũhingie cioneki cia Kenya aingĩ mũno, na twakinya handũ na guoya ũrĩa andũ manakorwo naguo makĩgũra mũgũnda ũthire. Yes. Ũngĩra mwĩroreri atĩa ũrĩa ũngĩenda gũka kũgũra mburoti gũkũ kwanyu? Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, nĩ ndĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkoragwo tũhũthĩtie maũndũ, na nĩ tũkũrehaga nginya mũgũnda ũkona ũkagũra ũtarĩ na thĩna. Kũrĩ na andũ makoragwo Gulf kana America kana kũrĩa kũngĩ, no ũgũre mũgũnda ũrĩa ũrĩ ona kũu. Ta rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmoyagĩra video ya kũrĩa twĩna mũgũnda na beacons citũ nĩ njĩkĩre. Thaa ici nĩ tũrathiĩ tũninĩte ũhoro wa gũikaria title, na nĩgetha maũndũ maingĩ mathiĩ makĩhũthaga. Koguo no ũgũre mũgũnda ũrĩa kũrĩa ũrĩ. Namba citũ cia thimũ nĩ hũthũ mũno, 0701 82 82 82. No ũtũrore Facebook, no ũtũrore website-inĩ www.maonolands.com, nĩ ũkuona project iria ciothe twĩ nacio. Ndĩmere ũkĩgũra mũgũnda thĩinĩ wa Maono gũtirĩ handũ ũngĩte mbeca ciaku, tondũ ithuĩ nĩ twetĩkĩrire kũhingia kĩoneki gĩaku, nĩ twetĩkĩrire ũgĩe mũgũnda ũtarĩ na thĩna handũ, na nĩkĩo tũtetigagĩra ithuĩ ona kumĩra. Ũngĩtũrora thaa ici thaa ciothe ithuĩ tũkoragwo twĩ live, because we know whatever we are doing is genuine, na nĩkĩo itetigagĩra nginya niĩ ndĩ Kĩnyua, tondũ kuma rĩrĩa twanjirie Maono Lands gũtirĩ mũndũ wanate mbeca ciake akĩgũra mũgũnda thĩinĩ wa Maono Lands Limited, na nĩ tugaga gũtirĩ mũndũ ũgate. Ĩĩ, na maũndũ mothe nĩ tũthiĩte tũkĩmaroraga nĩgetha to make sure that we are delivering the promise that we promised our people. Yes. Assurance yaku kũrĩ customers arĩa magũrĩte mburoti kana mũgũnda na matihetwo title deed? Ĩĩ, nĩ kũmera we are working na title tũigĩte mũno, na icio nĩ njũĩ nĩ cia andũ mangĩkorwo mathethũkĩire mũno cia Malindi. Ndĩmwĩre twĩ we are happy, rĩu title, rĩu maps cia Ndakacha nĩ ciũkĩte. So ũhũra thimũ we wagũrĩte na ithuĩ, nĩgetha tũkwĩre document iria ũkũrehe angĩkorwo ndwarehete, because mwaka ũyũ tũraingĩra no nginya ũgĩe title yaku, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũkũigua nĩ agũrire mũgũnda kwa Maono no ndarĩ ona title. Koguo we are working in those all projects, na tũrairiga projects ciothe nginya cia kũu Kĩnamba, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ũkwenda gũthiĩ gũikara, nĩ ũgũthiĩ kwenda kũrĩma, ũkorwo wĩ secured, you are in a better place. So thank you so much, na ndĩmwĩre mũrĩ arathime. Thank you. Mũno Ĩĩ, nĩ karibu gwĩtĩkĩra sana. kwaranĩria na ithuĩ, Ĩĩ, ona ningĩ gũtũrehe nginya gũkũ nĩguo. Na gũkorwo ũgĩtwĩrorera ũkamenya ũhoro wa Karanja. Nĩguo. Tondũ wagĩgũkinyĩire na ithuĩ na gwĩtĩkĩra ona ningĩ kũmatuga na mburoti ĩngĩ. Nĩguo. Nĩ twakena mũno na Ngai akũrathime Thank you. Na akwaramĩrie mĩhaka. Amen. Ĩĩ, na inyuĩ no mũraruta wĩra mwega na ndiguaga mũkĩgeithia bamĩrĩ cianyu kaĩ mũtakoragwo mũikanĩtie mana. Nĩ mĩaragio na inyuĩ rĩu mũtionaga mũndũ wa gũkĩmũhonji. Ai, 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 nĩwambia nĩwatũgarũrũkĩra. Ndũĩ nĩ wega rĩu ngateithio na eroreri aitũ, at least makamenya ciũria iria matahotaga gũkĩũria acokerio. Tokorwo KTN nĩ warehirwo haha rĩngĩ ũgĩteithĩke Aya. nĩ tondũ ndũkĩrĩ mũndũ. Wandua ndirĩ ndaigua ũkĩgeithia mama. Anja ĩno ũngĩkorwo ndũrĩ mama nĩ hathara nene mũno. Tũkũmera atĩrĩrĩ, mathiĩ ma subscribe kwa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi, matũrie ciũria icio nĩ tũgoka kũmacokeria. Nĩguo. Tũtigũcokia ũmũthĩ. Thank you so much. Thank you mũno inyuĩ mwatwĩrorera. Namba ya maono nĩ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Thank you. Rĩrĩa twĩrĩgaine na bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Karanja David, twarĩ kũndũ gwĩtagwo Thubiri, Laikipia County. No mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete Nakuru County. Na nĩ tuoka twĩna the CEO wa Maono Lands Limited, na akorwo agĩtuonia harĩa amatugĩte na mburoti ya 50 by 100 ĩrĩa nĩ worth 350,000. Na nĩ njũĩ bamĩrĩ ĩno nĩ makorwo makĩmĩona na nĩ ngwenda tũigue their views, kana nĩ maiganĩrĩte, kana makuga nĩ gĩthaka, kana magũtwĩra atĩa. Na koguo karibu sana, dad. Ĩĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni. Wĩ mwega mwĩroreri. Niĩ nĩ niĩ Karanja David, o ta ũrĩa mwerwo nĩ niĩ ngũrehetwo gũkũ nĩgetha heo mburoti ĩngĩ nĩ Kĩnyua wa Maono Land, na harĩa ndathiĩ nderorera nĩ ndona nĩ handũ hega, na gũkũ ti gĩthaka, gũkũ nĩ kwega tondũ nĩ ndĩrona ndĩna maneighbour aingĩ mũno haha, ũguo nĩ ndakena na nĩ ndaiganĩra, ĩĩ. Nawe mam? Tũgeithie. Tũgeithie. Ĩĩ. Mũrĩega eroreri? Ithuĩ nĩ gũkena tũrakena mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩ tuoka na maono ũrĩa watũhete mũgũnda, na rĩu ningĩ no acoka ho atuongerera ũngĩ. Ũguo nĩ Ngai tũracokeria ngatho, na tũgacokeria maono ngatho, nĩ tondũ ndatwĩrigithirie, ona rĩu atũnengere ĩno, nĩ atũnengere ya Naikuru, na ya Ng'arua no atũhete. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũracokia ngatho, na tũkamũcokeria ngatho, tũkoiga Ngai wa muoyo amũrathime. Inyuĩ kũndũ gũkũ mwakuona kũihana atĩa? We wakuona kũhana atĩa? Niĩ ndona nĩ kwega, ĩĩ nĩ ndona nĩ kwega tondũ nĩ ndĩrona kwĩna maneighbour gũkũ, ndaigua kwangenia na ndakwenda. Ĩĩ rĩu gũkũ nĩ kwega. Nĩkĩĩ kĩngĩ tiga maneighbours rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩ gĩa gũkenia gũkũ? Ona kũrĩmwo nĩ ndĩrona no kũrarĩmwo, nĩ ndona ta mĩembe ĩciarĩte wega mũno gũkũ, ũguo ngona ona niĩ ingĩũka ũguo no ngĩhande, ona mbembe no ndĩraciona kũrĩa, ngona ona niĩ no ngĩhande. Ĩĩ ingĩtuĩka nĩ ndoka gũikaraga gũkũ, no nĩme nĩ kwega, ĩĩ nĩ kũndũ kwega. Na waigua atĩa gũkorwo ũkĩmenya atĩ wĩna mburoti gũkũ mwena wa Subukia na ĩrĩa ĩngĩ wahetwo ndũnakorwo ũgĩtunyũkithio? Ndacokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ Ngai warĩtie ũhoro ũyũ, Ngai nĩ atũrĩte aigĩte nĩ kũrĩ kĩrathimo aratũhe. Ũguo rĩu Ngai we, ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩĩ na ameni. Na tondũ nĩ oigire nĩ egũtũhe, nake caitani agĩũka agĩkĩra ndirĩ. Jehova ndamenyaga ndirĩ nĩ kuga atĩa, tondũ nĩ Ngai ũrariũkirie ũhoro ũyũ, na tondũ nĩ ariũkagia mahĩndĩ momũ, niĩ ngũtũra ngocete Ngai ũcio, na ngĩcokerie maono ngatho, ndĩmwĩre onake Ngai wa muoyo amũrathime, tondũ ndananoga nĩ gũtwĩka wega. Atwĩkĩte o wega na ndananoga. Ũguo rĩu mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, onake nĩ agakundio tũmaĩ. Ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime. Nawe dad ũkuga atĩa? Niĩ ona niĩ nĩndacokeria Maono ngatho, nĩ gũkorwo ndananoga, tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ na kũrĩa mbere mburoti-inĩ ya Thubiri, nĩ moko angĩraikirie, no rĩu we acoka oroho, na ndanatũtunya, atuongerera ĩngĩ na atũhe kũndũ kwega tũngĩhota gwaka kana tũrĩme. Ĩĩ nĩ ngatho mũno, Ngai amũrathime. Ũngĩra atĩa macambĩki maku? Macambĩki makwa no ndĩmerire nĩ ndagĩa mburoti, na tondũ nĩ mendete kũnjakĩra, nĩ merutĩire tiga nĩ harĩa ciagĩthire na mũndũ warĩ mũbatari wa mbeca, ũcio waharaganirie mũbango ũcio, macoke mũhuko oro rĩngĩ, mũndũ aikie wa ciringi, wa ciringi wa kĩrĩa mũndũ ekũheo nĩ Ngai, twanjie gũita mahiga. Na nĩgetha tũgĩe na mũciĩ ũrĩa twendaga kũgĩa naguo. Asante. No nyende ũ confirm ĩre mwĩroreri atĩ nĩ wĩiganĩire tũtikakorwo ningĩ tuoka hĩndĩ ĩngĩ ũkaria ũndũ tofauti. Aca niĩ njiganĩire biũ, ngoro yakwa nĩ theru. Ĩĩ nĩ ndakena ona rĩrĩa njũkire ndona ũrĩa tuoka na barabara ndona ti haraihu, haya ona mathaa ma twahũthĩra kuma Naikuru gũka oro haha, nĩ hakuhĩ handũ haha ona mũndũ angĩkorwo ena gakari nĩ arĩguthũkaga na ihenya na agacoka. Ĩĩ gũkũ mũndũ ona angĩaka ti ũru. Ĩĩ. Nĩgetha metĩkie nĩma nĩma Karanja David rĩ, no ũtũhutĩrie rũmwe. Atĩ thikũ ici kairĩtu karĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia, mwanake akorwo ndũrĩ ona teni, wĩthũe mũtwe wa ndogo thiĩ ũgakome, tiga kũnoga ũkiuga I love you. Wĩ ũhoro wa ndogo thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, mbeca mbeca mũndũ witũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma, mbeca mbeca mũndũ witũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma. Ũngĩenda kwĩra atĩa CEO wa Maono Lands Limited? Niĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno ngũmũcokeria na njuge Ngai amũrathime tondũ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo ona ndirahota kwaria mũno nĩ ũrĩa ndĩraigua ngoro ngenete. Ĩĩ nĩ gũkorwo kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩkĩoneka tondũ niĩ ndĩronaga mũbango ũrĩa wa kũrĩa Ng'arua ta iroto ciakwa ciothe ciaharagana, no rĩu nĩ atema njĩra ya kuga iroto ciakwa ikinyanĩre. Ũguo nĩ ngatho kwĩ Ngai, Ngai amũrathime. Ĩĩ. Ndaigua uga mbeca, ndaririkana nĩ ũracikinyagĩra mũno. Ĩĩ. Mbeca, mbeca nĩ ndĩrakinyagĩra tondũ waigua no itũme mũndũ ecirie umwo nĩ ngoma rĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mbia cionekire rĩ, hau noho Maina agĩrĩire ngoma. Na nĩma nĩ itũmaga mũndũ agũrũke tondũ kuma hĩndĩ ĩyo noguo twanjirie kũigua tũtiramatania na Maina. Anjia gwĩkĩra mbia mũhuko, noguo ambĩrĩirie kũgũrũka. Ĩĩ ũguo mbeca no itũme maũndũ magĩre kana mathũke. Ĩĩ, asante. By the way, YouTube yaku rĩ, gwathiĩte atĩa? YouTube yakwa ndahingũrĩirwo nĩ Maina, akĩhingũra akĩhingũra na marĩtwa make. Ũguo rĩu rĩrĩa yatũma mbeca yatũmaga mbia-inĩ, yatũmaga na raini ciake, agacoka akanjikĩria, we akanjikĩria tarĩ we ũrangaĩra. Rĩrĩa niĩ ndamenyire ũhoro ũcio, thutha wa gũikia ta maita matatũ, niĩ ngĩmĩburugania, ngĩmĩhinga. Ũguo ingĩũria Maina acokie YouTube yakwa tondũ ndĩarĩ yake ĩyo nĩ yakwa. Ena YouTube ciake cia nyĩmbo ciake, anjokerie YouTube yakwa, nĩgetha nduanie na ĩno ĩngĩ ndahingũrĩte, anjokerie indo ciakwa, na nĩgetha raini ĩyo ĩthere. Ĩĩ, ũguo no nyende mũno. Taumĩte haha no nyende ũcokie kĩũria gĩkĩ. He mũndũ ũrauga kana hena andũ ndĩrona, hena mũndũ ndĩronire andĩkĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, atĩ Karanja David hena mũndũ ũramũcukuma nĩgetha akorwo akĩaria ndeto ici cia mbeca na ũhoro wa gwakĩrwo nyũmba ĩkĩmomorwo. Ũrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũranjukuma. Nĩ ihinda rĩrakinyire tondũ ona tũkĩonana na Wamwangi, Wamwangi okĩte gũcera. Niĩ ona niĩ ndiamũĩ twaragia na thimũ, akanjĩra nĩ endaga kũnyona. Na rĩrĩa ndamweretheire ona gwakwa ndamenyaga, nĩ niĩ ndamũtũngire nginya stage, tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ nduka-inĩ ngĩkĩona mũthuri mwega na mũtumia mwega ũgwĩtwo Wairimũ. Ngĩkĩrwo ga shopping kega, ngĩkĩona mũgeni ũyũ nĩ mũgeni mwega, tũgĩgĩthiĩ rĩu tũkĩinũke. Twakinya mũciĩ, tũkĩrĩa na tũkĩnyua wega, no tũhurũkĩte tũgĩteretanga nĩguo ndonire ndonire nĩ maruta kamera, ngĩmenya hĩ karĩ andũ a mohoro. Tũkĩanjia kwaria rũgano rwakwa rwa ũrĩa ndambĩrĩirie ũini. Niĩ ona nĩ niĩ ndacokire ndimenyaga kũrĩa ũhoro wanyumire, nĩ Ngai wahutirie, akĩnjĩra mahe ũhoro wa nyũmba. Twanjirie hau nĩho rũgano rwambĩrĩirie na matiokaga kũhonjia ũhoro, ona tio manjĩraga ũrĩa nguga, niĩ ndĩmaheaga rũgano kũringana na ũrĩa ndĩrũĩ rwa nyũmba yakwa ya Thubiri. Mokĩte kũnjerera. Ũguo hau mũndũ ũrĩa ũngĩkua hau no akue na mahĩtia, andũ aya matirĩ na ũru na Maina, matirĩ na rũgano rũu rwa Thubiri gũka rwokire, na rũĩ rũtithamaga mũng'aro, mũkaro. Ũguo rĩu ona ũhoro ũcio tũũkirĩire ta mĩaka 3 nĩ ũrerehire, tondũ hau nĩho rũĩ rũgerete. Ĩĩ. Koguo wĩna ma gũtirĩ mũndũ ũrakũhe ũrakũhaka nĩgetha ũhote gwĩka atĩ? Aca, aca niĩ ndĩraria ũrĩa niĩ njũĩ na ndĩraria ũrĩa kũrĩ, hatirĩ handũ ndĩrarũgĩrĩra tondũ harĩa hothe twaria rĩ, no kũragĩcoka gũgakĩoneka ũira, ũguo ũguo ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩguo ũrĩ. Ĩĩ. Mamu nawe hena ũndũ ũngiuga? Niĩ no njuge nĩ Ngai wamũtũmire gũka gwitũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twakĩhotheirwo mbeca na cigĩkĩrĩo, na ciarĩo ithuĩ tũgĩgĩkira tũkĩhoka Ngai tũgĩeterera Ngai. Na tondũ Ngai nĩ aragia ũhoro ũyũ wa kĩrathimo gĩkĩ rĩ, nĩkĩo Jehova aracokire kũmũtũma nĩgetha oke arurumũkie ũndũ ũyũ. Ithuĩ tũtiarĩ naguo, ithuĩ nĩ twakirĩte na tũgakiuga tweterere Ngai. Na tondũ mwetereri Ngai ndoraga rĩ, nĩkĩo tũretereire Ngai. Mĩaka ĩyo 3 mararia ũhoro wayo, twaikarĩte twetereire Ngai. Na tondũ Ngai nĩ aragia ũhoro wa kĩrathimo, ũguo kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, niĩ nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho na ngamũraha mũno, ngamenya Ngai oiga nĩ oiga, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩĩ na ameni. Mwĩroreri tũthiĩte mũno, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyita mũrata wa Karanja ũgeni, onake akorwo agĩũka haha atũgeithie, nake akorwo agĩtwĩra ciugo igĩrĩ ithatũ. Karibu sana mam, ũtwĩre marĩtwa maku nĩguo andũ makũmenye na ũrĩa ũwaine na bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. Thengiũ mũno, mũrĩega eroreri, ha marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Lucy Wangigĩ, ndĩ mũini ucani njĩtagwo Njeri Gaitũ Kawarubaga. Niĩ bamĩrĩ ya Karanja tũrĩ arata mũno nginya niĩ nginya mũtumia wake tondũ Karanja nĩ tũinaga nake, ndĩ mũini, nĩ hũraga ngita, koguo harĩa ndona wĩra tũthiaga na Karanja nake angĩona wĩra akanjĩta. Koguo nĩ ndĩmũĩ mũno, nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake. Wamenyanire na Karanja David ta mĩaka ĩigana ũguo? Karanja tũmenyanĩte kĩndũ mĩaka 4 o after haha rũgano rwake rwa circulate social media-inĩ, nĩguo twacaranirie nake tondũ nĩ ndainĩte o ũrĩa mũndũ aikagia tũrwĩmbo YouTube, ngaina nyĩmbo, nĩ ndendete nyĩmbo ciake kuma tene, ona ũngĩthiĩ YouTube channel yakwa nĩ he nyĩmbo ciake nyinĩte 2 na ngaci post hau, koguo nĩ atũraga endaga kũnyona. Na he my cousin ũinaga nĩwe watũmire tuonane nake. Ĩĩ. Haya, ndeto nĩ ciakiuma hau, he ndeto ingĩ nyingĩ nacio cirakorirwo cigĩtamba mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia ũhoro wĩgiĩ Karanja David. We ũhoro ũcio wawoneire kũ na wawona rĩ, waiguire atĩa? Niĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩwonete social media-inĩ, na reke ngwĩre mwĩkĩri wa kĩratũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩrahihinya. Nĩ ndĩrona ndeto ikĩario, no niĩ tondũ nĩ njũĩ Karanja na nĩ njũĩ maũndũ marĩa maragerera, niĩ nĩ njũĩ ũma wa Karanja. Nĩ njũĩ atĩ Karanja nĩ acabĩte for a long time. Nĩ ndonire rũgano nginya gũgĩkĩheanwo, nĩ ndonire hĩndĩ ĩrĩa andũ maririe mũno social media, nĩ ndonire handũ Eva Maina respondire Facebook-inĩ, akĩaria, akiuga nĩ ateithĩtie Karanja mũno. Akiuga Karanja thikũ icio na nĩ arĩhagwo goro mũno ngiri 50, nĩ hau ngĩamba kũmaka tondũ tũinaga na Karanja na Naikuru ona kũrĩhwo 5,000 ũkoragwo ũrĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno. Hau ngĩamba ngĩona nĩ hario maheni. Agĩcoka akiuga atĩ Karanja indo ciake ikomborithagio every week, which is not true. Ona indo icio nĩ citũraga mũno, indo icio niĩ nĩ njũĩ kũrĩa cikaraga na nĩ cikaraga itarĩ wĩra. Koguo maũndũ ma social media nĩ maragio no ũma ũkoragwo wĩ mũnini mũno. Karanja nĩ aragerera maũndũ maritũ na niĩ kĩrĩa ingĩamba kũmũcokeria ngatho nĩ inyuĩ Wandua na Betty, Kate, sorry, nĩ ũndũ wa kũriũkia rũgano rũrũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rũgano rũrũ rũrariũkire, andũ arĩa ithuĩ tũĩ Karanja gũkũ Naikuru andũ othe nĩ marakena and they are very anxious and curious kuona harĩa ũhoro ũyũ ũgũkinya, aheo justice yake. Karanja nĩ mũthuri mũkũrũ na angĩteithĩka aheo haki yake andũ othe nĩ megũkena tondũ nĩ mũthuri ũ entertain aga andũ, nĩ mũthuri ũinĩire ũgĩkũyũ-inĩ akaina nyĩmbo cikenetie andũ. Koguo nĩ very unfair mũndũ kũhũthĩra rĩtwa rĩake egune agacoka on top of that ũrĩa mũthũngũ oigaga adding salt to an injury agoka akongerera na agakunĩka. Niĩ nguga andũ metigĩre Ngai tondũ ũngĩtigĩra Ngai no wĩtigĩre gwĩka maũndũ mamwe. Ũtige gwĩtigĩra andũ, ona wahenia andũ ndũrahenia Ngai. Nengera Karanja haki yake, rĩa haki yaku nĩgetha ũtũre mũno na nĩgetha ũtũre wĩ mũndũ mũrathimĩku. Ũngĩra macambĩki make atĩa? Niĩ ngwĩra macambĩki ma Karanja na majority ma macambĩki ma Karanja gũkũ Naikuru no macambĩki makwa tondũ nĩ makĩũĩ tũkoragwo hamwe. Tũtikanoge nĩ gwĩka wega, twambe tũcokerie mũthuri ũcio wetwo Maono ũcio wa iratũ, Kĩnyua wa iratũ, Ngai amuonekanĩre na amũrathime. Niĩ ndĩ mũira, nĩ ndona nginya title. Na gũkũ nĩ kũndũ kwega. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtwo tũtikanoge, twerwo tumĩre gũteithia Karanja, tumĩre tũmũteithie nĩ witũ, ũcio rĩu anga nĩwe mũini ũrĩa rĩu twĩnake tũngĩkiuga wĩna ngumo gũkũ mwena wa Naikuru, onokorwo no gũgĩũka agĩũkĩte, no rĩu nĩwona akĩrũgamanaga na Naikuru, tũmũteithĩrĩrie ahote kũgĩa na gwake, nĩgetha onake rĩu agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ kana gũthiĩ agĩthiĩ kũrĩa araina, akoragwo akoragwo e mũndũ ũramenya ena handũ ha kũinũka. Nĩ njũĩ macambĩki ma Naikuru no mateithĩtie tondũ Karanja nĩ arĩ arata na arata acio tũmamitĩte o ha tũrĩ o hamwe, ta mũthuri ũcio wĩtagwo Cui, Ngai amũrathime, nĩ endete Karanja mũno, nĩ amũnyitĩrĩire. He mũthuri wĩtagwo Jimmy Choma Bite, Jimmy onake ageithĩke harĩa arĩ, nĩ arũgamĩte na Karanja mũno. Harĩ mũthuri ũngĩ ũtwĩtaga na gũkũ wĩtagwo Kabũkũ Kairũ, onake nĩ mũthuri ũteithagia Karanja mũno, na mũthuri ũcio nĩwe mwaiguire gũgĩtuĩka atĩ anga nĩwe ũgũrĩte indo anga through Eva. Hau nĩ maheni, ona indo icio ciarĩ cia mbere, indo icio citinagũrwo kĩhinda gĩkĩ, indo icio Karanja agĩũka gũkũ Naikuru arĩ na indo icio ciake. Na andũ acio rĩu niĩ njũĩ rĩu manyitĩrĩire Karanja na makamũruta ũrĩa ũiguaga atĩ mũndũ angĩkũruta ndoro-inĩ makamũcokeria riri ũrĩa, ĩ rĩtwa rĩu rĩake rĩu ũkona nĩ rĩrokĩra. Rĩu nguga tũnyitanĩre ihinda rĩakinya, tondũ gũteithia nĩ gũteithia ũkarĩkia, ti gũteithia ũgatiga ũgatigĩra kĩ nuthu. Tũtigĩrĩre Karanja rĩu nĩ agĩa gwake. Atĩ ona rĩrĩa oka gũka Naikuru atĩ arĩũkaga akararĩra ĩ tondũ agĩũka kũina weekend ndangĩkiuma gũkũ na acoke. Arĩa arĩmenyaga arĩkia kũina ena kĩ? Ena gwa kũinũka. Nake Wacikũ rĩ, agagĩtigwo akĩramata kĩrĩa megũkĩ maiga tũgũkũ twao maiga kabũri kao agatigwo agĩka atĩ, agĩkarora na mũtũrĩre ũgĩthiĩ. Mũtũrĩre ũyũ tũtirenda maũndũ manene, tũrenda o maica ta mau ũkorwo wĩna haku na wathiĩ ũkona gĩa kũrĩa, kũu kũngĩ Ngai agokaga. Ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkia. Niĩ ciugo ciakwa cia mũthia, nguga Ngai amũrathime inyuĩ kwanza mũno, na mwenderee gũteithia aini aya mũrona mahinyĩrĩrĩkĩte aya a gatene, mũgerie kũmetha ũguo ndĩrona mũgĩthiĩ mũkĩmethaga, nĩgetha mahote kuonekanĩra. Na njoke njuge ithuĩ tũinaga tondũ tũgĩthiaga tũkaina irabu na tũinaga nyĩmbo ciao. Nĩma nĩ ndĩrona nĩ marageria gwĩtetera, Nĩ ma tũmaririkanage tũgathiĩ tũkametha. Nĩ ndĩrona marĩ o kuo arĩa aingĩ tũinaga nyĩmbo ciao andũ makarũgama. By the way nyĩmbo iria tũinaga tũkĩina mũgithi ũkaigua andũ nĩ makena nĩ nyĩmbo icio cia tene. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, aini aitũ mũreke tũinage nyĩmbo cianyu tondũ ona ingĩ nĩ tũtũmaga cimenyeke, na tũtigathiĩ gũciĩkĩra gũkahana atĩ mũndũ arathiĩ akoya rwĩmbo rwene agathiĩ studio, agathiĩ akahana tarĩ we warũruta rĩngĩ. Arabu tũgerie kũririkanaga aini aya aitũ, waigua nĩ ũkũmũcerera, ndaigua ta rĩu nĩ ndĩraigua mũno ta ingĩenda gũcerera mũthuri wĩtagwo Wanganangũ. Tũgathiĩ tũkamona. Wathiĩ wamũtwarĩra kiro ya cukari rĩ, nawe mũgambo waku ũgeka atĩa? Ũgakĩagĩra ona hĩndĩ ĩyo ũkĩina rĩ, ũkahota kuona mawĩra. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga, Ngai atũrathime tũikare twendanĩte, tũnyitanĩire, nĩgetha o mũndũ wothe akoragwo nĩ arona kĩndũ kĩrĩa arainũkia. Thengiũ mũno mam, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na gwĩtĩkĩra gũkĩheana mawoni maku wĩ ta mũrata wa Karanja. Ĩĩ. Asante sana. God bless you. Amen. Ndikũrutaruta coka. Nĩguo mwĩroreri niĩ ndikũrutaruta kana kuongerera kĩndũ o gĩothe, niĩ ngũtirihĩra hau na ngiumĩra ngũririkanie atĩ angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo ĩ hau kĩanda yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩka tabarĩra ĩno yũĩkaine ta Thuna cia Ngogoyo, ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩ hit the subscribe button nĩguo rĩrĩa twakorwo tũkĩrehe ng'ano ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrorera. Asante sana.